Ciatigara thikũ 87 nĩguo bũrũri ũtabanie gĩthurano kĩnene, Komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩoya mweke kwaranĩria na arĩa othe maramatha iturwa citiganĩte nĩguo mabange ũrĩa kambĩini igwĩkwo na njĩra ya mũtaratara na gwĩthema ngũĩ. Mwambĩrĩrio arĩ mũcemanio na arĩa maramatha iturwa cia kaunti ta mangavana, maseneta na mũmbunge mũtumia, gũkũ arĩa maramatha iturwa cia ũmbunge na MCA makĩgĩa na mũcemanio ngũrani. Na niĩ ndĩrarũgama gũtetera atumia aitũ, gũtetera kaunti ĩno itũ, nĩguo atumia magĩe voice, mahote kwĩrũgamĩrĩra na gwĩka na gũkorwo na biacara marahota kwĩrũgamĩrĩra ta atumia. Ateti aya magĩtĩkania na rĩtana rĩa IEBC rĩa kũhunjia thayũ na kwarĩria arũmĩrĩri ao igũrũ rĩgiĩ ũteti wa gũkanĩrĩra. Nĩmeranĩire kũmatha thayũ ona magĩetha kura kũrĩ mũingĩ. Na nĩ tũkenete tondũ nĩ twambĩrĩria kuona atĩ hena openness mĩbango-inĩ ĩno yothe, na andũ othe tũrakiuga ihinda-inĩ rĩrĩ tũrenda gũkorwo na ithurano cia thayũ. Rĩu ngoria andũ a Murang'a mahunjie thayũ na matikahũre candidate nokorwo mũtiramwenda. Candidate ũka kũhoya kura ciake, ũkamũthikĩrĩria, we nĩ ũgatua itua rĩa kũhera ballot-inĩ. Ngoria andũ a Murang'a mũ maintain thayũ. Hĩndĩ oro ĩyo, Jamri Kamau ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩa ngavana wa Murang'a na kĩama kĩa Jubilee nĩagathĩrĩirie ikinya rĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nĩ kwamũra Martha Wangari Karua ta mũnini wa Raila Odinga. After that, twarikia gĩthurano tutakuwa huku tu, tũrĩkorwo tũrĩ o gũkũ tũrĩ andũ a Murang'a, koguo tũthiĩ na mbere na kwendana, twethe kura o mũndũ na njĩra ĩrĩa angĩhota gwetha kura nayo, njĩra ĩrĩa ĩgiĩ ũkĩbuata watho na kadhalika, no wega nĩ tũige thayũ. Na nĩkĩo tũroria atĩ tũkorwo na campaign cia amani, tondũ andũ a Murang'a nĩ moĩ kĩrĩa marenda, andũ a Murang'a nĩ mohĩgĩte rĩu, ona ciũria iria maratũria tũgĩka campaign maratũria, ũgwĩka atĩa wathurwo gavana, kana ũtwĩre wĩkĩte atĩa harĩa ũrarĩ. Na ngwĩciria niĩ noguo ndĩrakiuga, reke mũndũ eke campaign cia peace. Mũcemanio ta ũyũ wa IEBC na ateti nĩ ũhanĩkĩte kaunti-inĩ ya Kajiado, kũrĩa ateti morĩtio matigĩrĩre nĩ marathingata na gwathĩkĩra mawatho ma ithurano na warũmĩrĩri ao maige thayũ na gĩtĩo. Na wamekuwa pia very friendly na sisi, na hakukuwa na sarakasi kutoka candidate yoyote, na hakuna dalili ya wasiwasi kutoka kwa commission. Sisi tutafuata sheria, tutafanya yale mambo yanahitajika, na tunaomba kwamba IEBC ihakikishe kwamba kila mmoja ambaye anawania kiti anafuata hizo sheria. We will abide by the Electoral Code of Conduct to do issue-based politics and free from violence, and to accept the verdict of the people in each an electoral area. Mũcemanio wa Kajiado ũtongoretio nĩ obithaa wa IEBC Festus Mucheke. Na atahakikisha ya kwamba haki za Wakenya wengine zimefuatiliwa katika hii kampeni na kila mwananchi amepewa fursa ya kuhusika katika siasa na kusikiza sera za wanasiasa wengine. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. I want to be sure that everybody